Happy Mashujaa Day. Tugaigua tutekete niwe mwiroreri wa Kameme TV gukorwo nyitanire na ithwe na tugagutia na njira ya mwanya tugagwita we ni shujaa witu. Bururi wa Kenya ni unyitanire thiini wa ukungwiri wa mambura maya kuria President William Ruto atongoririe igongona riri thiini wa kiharo kia Ithokwe county-ini ya Kitui. Nitukuhariirie mohoro maingi maria tuamukirite kuma icigo-ini itiganite ri hamwe na mambura maya no ni thutha wa kwamba gugucamithiria maria turi namo hwaini uyu. And through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. Mutongoria wa bururi William Ruto gutuga uria wari Prime Minister Raila Odinga na ngoga ya Chief of the Golden Heart Kenya ari tanjire imwe ya gukurana itemi riake hari uthii wa na mbere wa bururi. President wa kana Uhuru Kenyatta gucera kaburi-ini ka mutigaire Raila Odinga ga Kango ka Jaramogi muthenya umwe tu thutha wa Raila Odinga kuhurukio gwake mucii mwena wa Bondo. Na muthaitiri wa maria maturigiceirie Dr. Isaac Kalua kuria a Kenya mahande miti kwa wingi iri ta njira ya kuhe uria wari Prime Minister Raila Odinga gitio kia mwanya kiuga Raila arari mundu urendete maria maturigiceirie. Ciandite wega thaa imwe cia hwaini nie ngikunyita ugeni njitagwo Gathoni wa Ng'ang'a na umuthi ni tariki 20 mweri wa Mwania Thenge ni mwambiririo wa kiumia. Tukiambiriria mohoro maitu hwaini uyu mutongoria wa bururi William Ruto ni atugite uria wari Prime Minister Raila Odinga na ngoga ya Chief of the Golden Heart Kenya gukurana itemi riake hari uthii wa na mbere wa bururi. President aniriirie o hindi ya mambura ma mashujaa maria matafanirio county-ini ya Kitui kuria atogeririe Raila ta njamba ya bururi undu uria ukindirirwo ni President wa Senegal Diomaye Faye na ikundi tiganite cia nyimbo. Muthenya umwe thutha wa uria urari mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga guthikwo kwa mucii Kango ka Jaramogi Bondo county-ini ya Siaya, umuthi ni atugirwo ni President William Ruto na ngoga ya Chief of the Golden Heart of Kenya na gukuranwo ta umwe wa njamba nene cia bururi ona ari mukuo. On behalf of a grateful nation and through the authority vested in me as president, I have today posthumously conferred upon the Right Honorable Raila Odinga the highest honor of the Republic, the Chief of the Order of the Golden Heart of Kenya. President augite kiheo giki ni kumana na itemi riria Raila aranyitite kugacirithia uthii wa na mbere wa bururi na muingi ari thirikari-ini kana ari mwena wa mung'ethaniro. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. No ambition more important than our peace, and no personal interest higher than the welfare of our nation. Gogeno heanagwo kuri andu aria mekite wega muno kwagirithia bururi na ni andu anini manaheo o tiga atongoria bururi undu uyu gikindira ucamba wa Raila. He was a die-in-the-wool eternal optimist. Through every trial, setback and triumph, the Right Honorable Raila believed that Kenya's best days were still ahead. He endured prison, persecution, and political defeat, yet never surrendered to bitterness or gave in to hopelessness. President kwaragia ri kiharo-ini gia Ithokwe county-ini ya Kitui hindi ya mambura ma mashujaa maria ahutherire gutugiria na kuraha wirutiri wa Raila uturo wake wothe guku akiranira gukinyaniria maundu maria maraiguithaniirie na Odinga ma kwagiriria bururi hatari muthutukanio. He knew that Kenya, like all nations, was not perfect, that nation building was work in progress,
that it is only renewed with every generation. He understood that we are an imperfect people, always striving towards a more perfect union. Yet even in our flaws, he saw magic and beauty. In our struggles, he discerned promise, and in our contradictions, he could pick out hope and unity. Mĩario ya President Ruto nĩ nyitĩtwo mbaru nĩ President wa Senegal Diomaye Faye ũrĩa uma mũgeni wa mambura ma mwaka ũyũ, akiuga Raila nĩma nĩarehothete ũtũũro wake wothe nĩ ũndũ wa Kenya na ndakanariganĩra. I would like first to take this opportunity to renew the heartfelt condolences of the people of Senegal to the brotherly people of Kenya and the passing of Mr. Raila Odinga, a former Prime Minister and a great leader in the political history of Kenya. O President augĩte nĩ agũthiĩ na mbere kwaranĩria na atongoria kuma mĩahu yothe ya gĩũteti nĩguo kũgacĩrithia ũrũmwe na ũiguano wa mũingĩ wa bũrũri ta ũrĩa Odinga arendete. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Njoroge wa Kimani. President wa kana wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ kinyirie kaburi-inĩ ka Raila Odinga ga Kang'o ka Jaramogi kũrĩa mũtigaire Raila Odinga arahurũkirio mũthĩ wa ira. Uhuru ũrĩa ũkumagaretio nĩ mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na Raila na nowe seneta wa Siaya Oburu Odinga nĩ moire ihinda rĩa gũkira kwa ndagĩka cigana ũna arĩ njĩra ya kũririkana Odinga. Rĩrĩ bũrũri wa Kenya ũgũkũngũagĩra mambura ma Mashujaa, mũtongoria wa kana wa bũrũri wa Kenya mĩarahũko ya ũmũthĩ nĩoire kanya ga gwĩkinyia kaburi-inĩ ka famĩlĩ ya Odinga ga Kang'o ka Jaramogi kũrĩa mũtigaire Raila Odinga arahurũkirio mũthĩ wa ira gĩcigo-inĩ kĩa Bondo kaunti-inĩ ya Siaya arĩ njĩra ya kũmũhe gĩtĩo kĩa mũthia ona arĩ mũhurũku. Ari hamwe na mũrũ wa nyina ũrĩa mũkũrũ na Raila na nowe seneta wa kaunti ya Siaya Oburu Odinga nĩ marũgamire kaburi-inĩ gaka kwa ihinda rĩa ndagĩka cigana ũna kũrĩa erĩ aya moire ihinda rĩa gũkira arĩ njĩra ya gĩtĩo. Mũgarũ na ũrĩa arĩ mũtugo wa Uhuru gũkorwo arĩ mũcanjamũku na gũkenerera mũingĩ ũrĩa ũrĩ hakuhĩ nake, ũthiũ wake ũrĩa ũkũhumbĩtwo nĩ itu rĩa kĩeha nĩ wonanirie mbica ya mũndũ ũkũrikĩte meciria-inĩ maingĩ atekwaria na mũndũ oro wothe ainamĩtie mũtwe wake. Rĩrĩ nĩ rĩonanirie gũkorwo arĩ ihinda rĩa kĩririkano kĩa bata kĩa ngwatanĩro na ũrata wa hakuhĩ ũrĩa ũrathimindĩte ndũgũ yao ĩrĩa ĩronekete gũkĩra mĩhaka ya kĩũteti. Icera rĩa Uhuru rĩũkĩte thikũ ĩmwe tu thutha wa kũhurũkia mũtigaire Raila Odinga ũrĩa ũgũtũra mabuku-inĩ ma kĩririkano ma bũrũri ũyũ kũrũmĩrĩra wĩrutĩri wake wa kũiga bũrũri wa Kenya mbere ya mabataro make. President William Ruto nĩ ahũthĩrire mambura ma Mashujaa kaunti-inĩ ya Kitui kũgeria gũthondeka ndũgũ ya kĩũteti na gĩcigo gĩkĩ, akĩranĩra atĩ nĩ agwĩka ũrĩa wothe angĩhota gũtigĩrĩra atĩ gĩcigo gĩkĩ gĩtigũtigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Mĩario ĩno ya President nĩ heanire dalili nene ya atĩ gĩcigo gĩkĩ kĩrĩ kandi-inĩ ciake cia ũteti wa 2027. Kimani wa Ngojiri na riboti ĩno. Mambura ma 62 ma mũthĩ wa Mashujaa maraharĩrĩirio kaunti-inĩ ya Kitui mwaka ũyũ. No gũkorwo maharĩrĩirio gĩcigo-inĩ gĩkĩ gĩa Ikamba-inĩ kũronekana ta kũrarĩ na nginyagia kandi ya ũteti thĩinĩ, na ũndũ ũyũ wĩyumĩririe na njĩra nene ndũmĩrĩri-inĩ ya President William Ruto ũmũthĩ, amu nĩanĩrĩire atĩ agwĩka ũrĩa wothe kũngĩhotekeka gũtigĩrĩra gĩcigo gĩkĩ gĩtigũtigwo na thutha ũthii-inĩ wa na mbere. Maneno ya zamani ya kusema sijui bomwe, sijui betwe, Ukambani ikabaki nyuma, haitatendeka tena. Nasikia hata kuna wengine wanajaribu kueneza siasa ndogo ati maskini jeuri. Iko maskini jeuri ya kufanya nini?
hakuna umaskini itabaki hapa Ukambani. Mbere ya mashujaa ma ũmũthĩ, President Ruto aratanyĩtwo kwamba gũtabania icera rĩa thikũ ithano kaunti-inĩ cia Machakos, Makueni na Kitui, na nĩguo atanyĩtwo atĩ President nĩangĩahũthĩria icera rĩu kuuha mũingĩ wa gĩcigo gĩkĩ na kũmũnyita mbaru. Ona gũtuĩka President nĩarũgamirie icera rĩu kũrũmĩrĩra gĩkuũ gĩa Prime Minister wa tene Raila Odinga. Hiyo ziara yangu sasa nitaipeleka mbele kidogo. Wiki mbili zijazo mimi nitakuwa hapa. Mimi nitakuwa hapa. Na nitakuwa hapa makusudi kwa sababu Kitui, Ukambani kwa siku nyingi imewachwa nyuma. No kũronekana President ndangĩrekire mweke wa mashujaa ũhetũke atatamburũkĩtie guoko gwake erekeirie Ikamba, na ũmũthĩ nĩaheanire ciĩranĩro cia ũthii wa na mbere gĩcigo-inĩ gĩkĩ, kwa mũhiano harĩ ndemu nene 50 iria thirikari ĩranĩire gwaka guothe bũrũri-inĩ. Gĩcigo gĩkĩ nĩ gĩkũgunĩka na ndemu ĩmwe nene na iria cikoretwo cikwamĩte irekererio. Soko yote tunajenga hapa Kitui ni soko 14 mpya ambayo itasaidia wakulima wetu waweze kupata mahali ya kupeleka mazao yao isiharibike. Tabarĩra ingĩ iria President eranĩire nĩ ciĩgiĩ ũtambia wa thitima, waki wa iharo cia mathako, kũrekereria kĩharo kĩnini kĩa ndege, nyũmba cia raithi na thoko citanyihĩire 14. Tabarĩra iria augĩte nĩ cikũrehe mogarũrũku manene gĩcigo-inĩ gĩkĩ, no gũkorwo nyingĩ cia tabarĩra ici President eranĩire cigathira mwaka ũkĩte ihinda-inĩ rĩnini tu mbere ya gĩthurano kĩnene kĩa mwaka wa 2027. Gũkonekana ta angĩkorwo arĩ na matanya ma kĩũteti mĩbango-inĩ ĩyo. Stadium and infrastructure ya mambo ya michezo lazima tuwe nayo. Wewe Waziri Mburia unajua vile utafanya. Tukamilishe hii ili mapema mwaka ujao tuanze Machakos na tuanze pale Makueni, kwa sababu tunataka Ukambani itembee sambamba na sehemu zingine za taifa letu la Kenya. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka nĩ wokoretwo na uge mũnene wa kĩũteti thĩinĩ wa gĩcigo gĩkĩ. Ona gũtuĩka ndanakinya igongona-inĩ rĩa ũmũthĩ, gũtĩra gwake gũkĩonekana arĩ o ũteti ũngĩ ũrathakwo haha, agĩthema gũkuruhanio na thirikari thutha wa mũnini wa President Kithure Kindiki gũkorwo akĩhinyĩrĩria atĩ thirikari nĩ ĩrethana na Kalonzo marutithanie wĩra gũthiĩ gĩthurano-inĩ kĩnene gĩa 2027. Gĩcigo gĩkĩ gĩa Ikamba-inĩ kĩronekana gũthiĩ na mbere na kũmererio matanya ateti matiganĩte kandi-inĩ ciao cia 2027, na President William Ruto aronekana ta atatigĩtwo na thutha. Ciĩranĩro ciake ũmũthĩ cikĩheana dalili nene atĩ aya kwamba hema ciake gũkũ nginyagia 2027. Handũ-inĩ ha Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani wa Ngũnjiri. Nĩ ngatho Kĩmani wa Ngũnjiri, nĩ riboti ĩyo twĩtĩkĩrie tũikirie, nĩ tũgũcokereria, ndũgagĩthiĩ kũraihu. Maya nĩ mohoro ma Kameme TV. We're turning up the heat on Star Times. Unravel the thriller mystery of The Evil Eye Returns on Star Life. Loyalty is tested in a war for power on Gangs of Manila, only on Novella E+. Get absorbed in the emotional twists of My Wonderful Life on Novella E. Step into the all-new season of Hello Mr. Right, Kenya's most exciting dating reality show, where love meets laughter on Rainbow Plus. Renew your subscription today and keep the magic alive. Starting from just 329 shillings for Nyota Bouquet on the aerial decoder, or 549 shillings for Nova Bouquet on the dish decoder. Download the Star Times app to stay connected anytime, anywhere. Star Times. Enjoy digital life. Hihi tokorwo uhuthagira thimu yaku o kuhura, gutuma SMS kana gutumira WhatsApp tu, ureke tugucanure uria ungihota kwigira iheo nayo. Jishikie rewards. Urafata o ku-download app ya Stahili, weke survey o nini, uheo data. More internet, more life. Gutire gweterera na ndurarihio onaki. Nĩtũnyitanĩire na endia indo mwanya mwanya matuka-inĩ na thondeki indo gutigirira o ate wagura kĩndũ
Heo rewards. Download Stahili app omothe wekira special code Kameme TV. Na hau otugo na iheota cashback coupons. It's that simple. Zawadika pap na Stahili. Renewed Molfix is now even more absorbent with double-layered upper surface. Only 20 Kenya shillings, single-piece Molfix at your duka. Maya ni mohoro ma Kameme TV. Tugacokereria orore giga kunyita ogeni tuthie na mbere. Orito wa gikuo kia uria wari Prime Minister wa bururi uyu Raila Odinga ni uthire na mbere kuoneka icigo-ini imwe cia bururi muthenya umwe tu thutha wa kuhurukio gwake muciini gwake mwena wa Bondo kaunti-ini ya Siaya. Undu uyu wonekire thutha wa aikari kuma kaunti-ini ya Siaya kungathia gwikinyia mambura-ini ma gukungwira muthi wa njamba cia bururi uria ugutabanagĩrio kaunti-ini itiganite guku kaunti ingi ta Kajiado ihuthirire mweke uyu gukungwira na kuririkana muturire wa Odinga. Of the late Prime Minister. Orito igutha riria bururi uratongirio ni gikuo kia uria wari Prime Minister wa bururi uyu Raila Odinga ni uthiite na mbere kuiguika na kuoneka matura-ini matiganite. Kaunti-ini ya Siaya kuria nikuo kurare mucii kwa Raila umuthi muingi ukingathia kwiyumiria hindi ya mambura ma gukungwira muthi wa njamba cia bururi. Karibu sana County Commissioner. Ona gutuika gikuo kia Raila nikio kionekete gucungiriria kwaga kwiyumiria kwa muingi mambura-ini maya ma umuthi. County Commissioner wa Siaya Norbert Komora ni arutire mukana arutwira thirikari kaunti-ini iyo aria matanekinye igongona riri, akimenda mataririe gitumi gia kuringatheria kana marugamio wira. Kaunti-ini ya Kajiado mutaratara uria mambura maya megubatie gutabanio ni ucenjirio niguo kuhe mweke muingi na atongoria kuririkana Raila na wirutiri wake hari kuhuranira Kenya. Governor Joseph Ole Lenku na County Commissioner matongoria muingi tauni-ini ya Kitengera gutugiria Odinga ta njamba ya bururi. Tumekuwa wafuasi wake wasugu, na hata wale labda ambaye hawakujionyesha hadharani wamekuwa wakimpenda kwa msukumo wake wa taifa kuwa wa haki na ukweli, kupigania haki ya wanyonge na mtetezi wa mtu wa kawaida. Wengi wetu tulimpenda hata saa zingine bila kuonyesha. Kaunti-ini ya Nyandarua Governor aliyebadilisha na County Commissioner Abdillasak Jaldesa ni matongoririe mambura maya kiharo-ini gia Gathundia Olkarau kuria magwetire Nyandarua ta mucii wa njamba cia wiathi wa bururi ta Dedan Kimathi, undu umwe na cia mathako ta Samuel Kamau Wanjiru na Catherine Ndereba. We cannot forget the performing artists whose talents have amplified our culture, arts, and used songs, dance, spoken word to shape our nation in profound ways. We celebrate Samuel Muchoki, popularly known as Amido, Joseph Gatutura, Andy Gethuka. Nakuo kaunti-ini ya Kirinyaga mambura maya matabaniirio thukuru-ini wa Rũriĩ Mweka. County Commissioner Hussein Alaso akirutira mukana atwarithia ngari cia ukui wa mĩra akiuga makoretwo magicũngĩrĩria kuongerereka kwa mitino ya barabara na ni maregete kunyihia thibidi ya ngari cia wagikinyĩrĩria ni mekung'ithanĩrwo nao kiwatho. Tutaweka msako kali sana ya polisi katika hii barabara kuhakikisha ya kwamba hao madereva tutawashika na kuwapeleka kotini. Maanake tumepoteza watu wengi sana kwa hii barabara kwa sababu ya recklessness ya hao waendeshaji wa gari ya mradi. Na haswa wakati huu ambao tunaelekea tena msimu wa Krismasi, najua pengine wataendesha gari in a reckless manner. Lakini tuko hapa na County Police Commander, tutadeploy police officers at various points along this road kutoka Makutano mpaka PI. Tuhakikisha kwamba there will be a spot check in every stage. Kaunti-ini ya Mombasa County Commissioner Mohamed Nur atũgĩrĩirie makinya marĩa maabitha urangĩri mahotete gũtacũkia harĩ kũgacĩrithia urangĩri gĩtarũ-inĩ gĩa gĩcũa-inĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtongoragia mambura maya gĩcigo-inĩ mbunge kĩa Jomvu.
Mambo ya criminal gangs, mambo ile vijana kusumbua watu, tumepigana na hao usiku na mchana. Na tutaendelea kupigana na hao mpaka tuhakikishe kwamba kuna usalama wa kutosha na mtu na Mombasa tuweze kufanya ile tunaita 24-hour economy. Ile ukitaka kutembea wakati wowote usiku na mchana unatembea. Gerivotera Kameme TV jitago Mwaura Wagunya. Muthenya umwe thutha wa uria wari Prime Minister na mutongoria wa kiama kia ODM Raila Odinga kuhurukio muciini gwake gicigo-ini kia Bondo county-ini ya Siaya, a Kenya no mathiete na mbere na kumukunguira ta mutongoria njamba. Umuthi county-ini ya Kitui ikundi tiganite kuhitukira nyimbo hamwe na mathako ma ngerekano ni itugiririe Raila Odinga ikimugweta ta kionereria kiga kia maundu kana kia mundu uraigite bururi mbere ya mabataro make we mwene, akiuga muoroto wake urari gutigirira bururi-ini wa ikara na thayo hindi ciothe. Aya, tumpungie rais mkono, tumpe salamu. Mabura maya maria matafaneirio kaunti-ini ya Kitui mahingũrirwo na njĩra ya mwanya ya kũririkana Raila ta imwe ya njamba cia bũrũri kũhĩtũkĩra nyĩmbo. Gatagati ka nyĩmbo ici arĩ rũmwe rwa iria we mwene arendete. Down the way where the nights are gay and the sun shines daily on the mountain top, Raila took a flight, his heart was light, but when he reached India, he made a stop. But I'm sad to say I'm on my way, won't be back for many a day. My heart is down, my head is turning around, I had to leave a little girl in Bondo town. Magana ma arutwo kuma kaunti ino nao matinatigwo na thutha na kuhitukira nyimbo, mishoro na marefeta makimuraha kumana na ushamba wake. Hindi ya mabura maya mutongoria wa bũrũri William Ruto ni atongoririe a Kenya kuririkana Raila kwa ihinda, akiuga bũrũri no ũgũthiĩ na mbere gucakaya kwa ihinda rĩa thikũ mũgwanja. In honoring his memory, we also draw from his journey of enduring lessons of courage, service, and unyielding love for country. Ihinda-inĩ o rĩu Ruto akimugweta ta imwe ya njamba cia bũrũri, akiuga hindi ciothe muoroto wake urari gutigirira bũrũri ni wehanda na njĩra ya thayo. Mĩario yake igĩkindĩrwo nĩ mũtongoria wa bũrũri wa Senegal ũrĩa kũnyitĩtwo ũgeni hindi ya mambura maya. The first lesson that Baba taught us is to put country above self. Time and again, he reminded us that no disagreement is greater than our unity. No ambition more important than our peace. And no personal interest higher than the welfare of our nation. I pay tribute to the memory of the illustrious departed and express my deep compassion to President Ruto, to his family, and to the people of Kenya. May his soul rest in peace. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩtagwo Ngina wa Wadiro. Sako cia matatu gũkũ bũrũri-inĩ nĩ ciũrĩtio kũharagĩria mathomo kũrĩ matereba ũndũ ũmwe na makanga nĩguo makorwo na ũigĩrĩrĩki barabara-inĩ. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hindi ya mathomo ma sako ya ngari ya enabled maria makuharĩrio nĩ rũhonge rwa NTSA na nyititemi matiganĩte na kũria matereba kana kũria matereba na makanga
makorirwo makirutwo mukana kana makirutirwo mukana wa gutwarithia ngari manyuite njohi kuringana na maabitha a NTSA aria mekunyitikana magitwarithia njohi maria refi ni megukorwo magikanjirwo marua mao kwa ihinda ria mieri 3. Alcohol. Na hiyo, that one we do not negotiate. That one, usikuje pale kwangu, useme nilinunuliwa, tulikuwa mahali, tukakunywa pombe, nikapatikana nikiwa mlevi. That one we do not negotiate. Junani alikuweka kwa mdomo hiyo pombe? Si ni wewe peke yako? So we will get you off the road for a period of 90 days. Thaici turorete thigũkũ-inĩ na thigũkũ-inĩ ri andũ aingĩ mũno nĩ maumaga nja ya Nairobi, ngari cia gũkua abiria na ngari cia gũthiĩ kĩ-personal, na ciothe ri usalama wa barabara-inĩ ri nĩ cirabatara gũkorwo ikĩrora mũno. Kwoguo ri turoka kũmaririkania mamenye to waikia hũthĩri bara. Bara nĩ ahũthĩri aingĩ na no mũhaka andũ aya maitũ matereba mamenye kwĩna angĩ ahũthĩri a bara, kwĩna marahũthĩra bara ici manyuĩte kanyamũ, kwoguo matirĩ na meciria mao ma kawaida. Turahoya kambuni iria nyingĩ cihũthĩraga wĩra wa matatũ cigĩe kũgĩa na mĩcemanio teno mĩingĩ o mwaka. Tũgĩe mũkorwo na mũcemanio mũno, mũkorwo na mĩcemanio 2, 3, 4 ya kũhota gũthomithia andũ aya. Tũngĩoera njĩra ĩno andũ othe ya matatũ rĩ, tũkũhota gũthomithia andũ aitũ aingĩ thĩinĩ wa ũhoro wa matatũ na magĩe na ũmenyo, na tũkũhota kũgirĩrĩria accident nyingĩ gũkorwo cikĩhanĩka. Mĩtino mĩingĩ ya barabara nĩ ĩkoretwo ĩkĩhanĩka, no tũngĩhota gũthomithia andũ aitũ a wĩra makanga ndereba magĩe na ũmenyo, tũkũhota kũgirĩrĩria ikuũ nyingĩ cikorwo cikĩhanĩka nĩ tondũ wa ndereba kana ikanga rĩngĩ nĩagire gũbuata watho ũrĩa wagĩrĩirwo gũbuatwo. Koguo no njĩhoe kambuni cio cia matatũ cio initiative ĩno ya gũthomithia andũ aitũ a wĩra, mostly ndereba ikanga rĩgĩe na ũmenyo wa kũmenya atĩ rĩkuĩte mĩoyo ya andũ, rĩkuĩte family cia andũ. Riboti yo ĩgiĩ mathomo kũrĩ matereba ũndũ ũmwe na makanga nĩyo tũgũkorwo tũgĩtiriha nayo mohoro maitũ kwa ihinda rĩrĩ. Nĩ tũgũcemania nawe oro rĩngĩ ona cihanda thaa 3 thĩinĩ wa mũtambũrũko wa mohoro. Thiĩ na mbere na kwĩrorera ceceni ya Kameme TV. Tũgaikwendithĩria hwainĩ mũhoreru. Niĩ njĩtagwo Gathoni wa Ng'ang'a. Kameme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ. For those of you around the world, welcome. So what I'm talking about, baby? Hey, what was this? 1, 2, 3. We are so excited to kick off this adventure with you guys. Your time coming. Oh yeah, I'm ready. Visa makes it 1-1. Are you not entertained? Never miss a moment, home or away. Stream all the Premier League and your favorite shows on Showmax. Kila tunapopitia majaribio maishani, sio kutuonyesha udhaifu wetu, bali ni kutusaidia kugundua uwezo wetu. Basi tuzilaki changamoto za maisha, kwani zinatunua na kututayarisha kwa siku za usoni. Kupata uwezo wetu kama skiza tune yako, dial *811 *615#. Renewed Malfix is now even